ukoro wina igana eri oko wina omwe ikireri utuhonokie na aria makire akuru muhoere andu aya nyinyi okoro wina wikira igana atatu oko wina atatu dinana aciari twakuria turi andu aingi na tutiagaga irio cia kuria mundu mendera atwarire handu muiritu ni undu wa kaundu kangi na ndamutwara athi athondekwo ngithii kurora buti arari na kanyau aranjira be kanyau ni kwendete handu ha mundu endete ki nano ti porojo ya ndo ya hujia mai porojo nyingi muno ni uma arakuite kanyau ndiramuria kanyau ri anjira hihi gaka ni kondoraga riu ugo niguo tureka riu na ti theru riho maundu maria fathoiga ni maundu very serious maria bishop witu atwira very serious issues tondu tungituika ati turathii ugo tuthiete tunyihite no twirurira twa mwandu itu eni wa muthia mimi nitaomba tu maombi nimugutuhoera nimugutiga mahoya-ini. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ harĩirie kũheana kĩharo kĩa Ol Kalou kũrĩ thirikari nene nĩguo waki wakĩo ũthiĩ na mbere rungu rwa mbirarũ cia KDF. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarĩ Badilisha nĩ acerete kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũthũrima ikĩro na kũrora mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya gũkinyanĩria waki ũyũ. Tunyitanire na mwandiki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra akĩaranĩria na Gavana Badilisha na gwĩtũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩragĩtwarithio na mbere. Francis Mwangi, mwaro nĩ waku. Imoko emwe ndirakwamukira kuma guku kiharo-ini kia Ol Kalou guku ari kaunti-ini ya Nyandarua na thutha wakwa ni gavana hamwe na ikaria guku magiukire gukorwo makirora haria kiharo giki gikinyete amu riu kirorete gukorwo gigithie na mbere na gwakwo. Reke tukorwo tukinyitirana na gavana haha hihi nigetha akorwo agitutariria kiharo giki gikuoya ihinda rigana atia hihi kiarika gikorwo gigiteithia ikaria guku Nyandarua na njira iriku moroto-ini wa gutigirira ati kaunti ya Nyandarua ni agikora. Karibu guku ni gwa Kameme gavana no wambie gutwira muthenya wa umuthi ni kimureka na thutha wa kiharo giki gukorwo gigithira ri gigukorwo gigiteithia muingi wa guku na njira iriku. Thank you muno Kameme. Umuthi twi guku Ol Kalou Stadium tukagwika inspection ya waki wa kiharo giki uria urakwo ni thirikari ya county government tunyitanire na national government kuhetukira ihoya riria twahoire president na agituma KDF moke tuteithanie nao hari horo wa waki wa kiharo giki. Turamucokeria ngatho tondu KDF ni mokire na tugikara thi na tukihand over kiharo giki riu kurio ithio ni turakite fence ire rona haria turakite water tower na pavilion ire rona na tindeku no rutha ici ke moko-ini ma KDF aria riu matumite China Roads and Bridges contractors na nio meguku na ni tondu andu a Nyandarua ni mahoire kono mateithiririo kiharo gikirike na tukite kuona haria makinyite ni twa machini ni cianjitie guka ni mona dosa area riu iraiganania guku machini icio ingi cinjira uguo within the next 2 weeks machini ciothe ni gukorwo ciguku nigetha wira ucio guthie na mbere nigetha tukiuga tukinyie mwaka umwe kiharo giki gikorwo kirikite. Kiria gietereirwo muno ni Nyandarua nikuo kuria ateng'eri aria akari muno na ateng'eri acio tha ici merutagira kuria bara merutagira na guku mutito-ini no ru stadium ino yarika angikorwo ni turakoragwo na ateng'eri marathi kuhotana kuria Japan kuria US kuria UK kiharo giki kiarika ni tukuongerera namba ya ateng'eri aria megukorwo makiingira urocio guteng'eri. Undu ucio ungi kiharo giki kiarika ni mwe itura riri riothe ria Nyandarua gutiri kiharo kingi ni turikoragwo na mibira irathakirwo guku uguo ciana citu ni irionaga Gor Mahia athaki aria hori biu magorkeeper maranyita ni marionaga iharo athaki ta ya IFC Harambee Stars ni marionaga athaki acio uguo ni tugukuria talent yo na njira nene na waikari metereire muno tondu guku nikuo tuko twi food basket na twi food basket bado ni county ya sports riu ria athaki magiuka mikawe ino rona guku riu ni rionaga andu agukoma na irio iria ikuragio ni andu a Nyandarua iria na waru na maundu ta mau ni irionaga aguri ona magagithina cio kwao uguo
ha Kianda twina Arboretum kuria riu turekira maundu maitu ma culture kwina swimming pool international uguo ni tukuongerera andu aitu aria riu aguthie guthaka na nja kuhetukira practice ire rikao kiaro giki hihi ni tuguteki ihinda iraihu kana mubangite rikorwo gikio ihinda rigana ta tukirikia riu turaria machine cie guku riu tiriria tutwaragia na kumbere ningi umenye heto mawira tuhutangitie guku tutegucokerwo taru kiaro giki ni tukite piping guku thi na ni guko ikihuthika ona running track ni tumianjiriirie no riu ni gwikirwo tata nigethe korwo njega biu riu kira gigukorwo kina wira ni guthondeka tondu turenda gikorwo giikara andu 10,000 seating capacity mariko mari andu 10,000 riu ni tukugia terraces kuria round kura guothe na gwaka cioro na gwaka mithako iria ingiri ko guku tondu turiko na indoor games indo cia darts indo cia table tennis indo cia na tugikiona space ni kuigana no tukiongerera ingi ta volleyball ka tucikire muno wa stadium uguo tureciria ihinda ritakinyite mwaka umwe kiaro giki ni ukorwo tugita munene wa bururi oke nigetha tuhingurire nigetha andu Nyandarua manjie guthakira Muroreri wa Kameme TV no wagethikiriria ndeto yo njega makiria ati muikari wa kaunti ino ya Nyandarua riu ni ekuhota kuonjorithia kiheo giake kia mathako rekenya benjokio maoro kuri mwena wa studio kuma goko Ole Kalau kaunti ino ya Nyandarua handu ino ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ngatho Francis Mwangi wa Wawira ni gwitumenyithia uria thirikari ya kaunti ya Nyandarua itongoretio ni gavana Kiari Badilisha uria makiarĩire mitaratara na mifango igie waki wa kiharo kia Ole Kalau kaunti-inĩ iyo. Tukiuma Nyandarua tuthie Kirinyaga ambunge aria manyitaga baru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga nimeranĩire kurikirira gwa tabarĩra cia uthii wa nambere iria ciambĩrĩirio ni president wa kana Uhuru Kenyatta. Makiaria mari mwena wa Kiamuthambi mubunge Gacoki Gitare na murunawe wa Gicugu Gicimo Githinji na George Kariuki wa Ndia maugite tabarĩra ici no irathie na mbere kuria ningi mateteire itua ria guikara thirikari-ini kana guikara thirikari-ini guku magiukirira mwena wa mung'ethaniro ni gucambicura ritwa ria thirikari. Ambunge aria manyitaga baru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩte itũra-inĩ ria Kiamuthambi guthũrima tabarĩra cia uthii wa nambere na kuiguithia mũingĩ bata wa guikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Kwetu ni ngapi? Hapa Mũmbunge wa Kirinyaga ya Gatagatĩ Gacoki Gitare akinyita baru mĩario ya president wa kana Uhuru Kenyatta akiuga ni arĩkĩrĩirie tabarĩra cia uthii wa nambere iria ciambĩrĩirio ni president wa ukabere Mwai wa Kibaki rĩu akiuga ino noyo ndeto ĩrĩa president William Ruto akoretwo agĩka. ambire kũrĩkia wĩra ũrĩa Kibaki arutaga nĩguo arugire nake Ruto nĩũndũ mũruto wao agĩoka barabara-inĩ Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie ĩno twaga arauga kwamba kũrĩkia ĩrĩkũ arauga kwamba kũrĩkia kĩa Ngũngũ arauga kwamba kũrĩkia kĩa Maina arauga kũrĩkia Karatina tũmũmũrĩra kwa andũ aitũ. Mũmbunge wa Gicugu Githinji Gicimo akiuga ene kandarathi ni macokereirie tabarĩra cia waki wa mabarabara akiuga kuma na itua rĩao rĩa guikara thirikari-inĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũragunĩka. Acu maratũnyũrũria magĩtwĩraga nĩ atongoria mũtanathura mega nĩ mamenye nĩ inyuĩ mwatũthurire na nĩ mwarĩ mũtũthũrimĩte na twathire kũrĩa kũmwethera tũtiathire kũrĩa kwetha kaũndũ karĩa gegũtũma ithuĩ twĩkũrie kana nĩgetha tũgakorwo atĩ tũkĩetha kũrĩa tũgathura 2027. Koguo ndamera nĩ moke na gĩtĩo mũndũ angĩkorwo nĩenda kwarĩria andũ ndagoke akĩrumaga atongoria arĩa angĩ. Mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara na ũrĩa nĩwe mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga barabara iria ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere no nginya irĩkĩrĩre. Ũrĩa iria raugire atĩ we Daniel nĩoire barabara iria itarĩkĩtio nĩ Kibaki uguo na uguo William Ruto areka. Ngwenda andũ aitũ ona tukiuga mũndũ tutiramwenda ndeke tutikoge tutiramwenda nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ
no maendeleo, twambe tuone maendeleo. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya magĩũkĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa maugĩte ndũrĩ na atongoria makinyanĩire ikĩro o tiga irumi iria makoretwo magĩtũngia atongoria aya. Tũkũruta wĩra, tũrute wĩra rĩrĩa tũgekĩra twarava. Rĩrĩa tũgekĩra twandĩ o na Ngai ũtũraga wĩ muoyo na tũigĩte muoyo, andũ aitũ tũkũmatenyeria, tũkũmĩtigĩra mũtitũ, magatũigua atĩ gũkũ makathiĩ mũtitũ kwĩthitha. Atongoria makinyĩria atĩ matirehera thirikari ya Kenya Kwanza o nginya mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩu ithuĩ harĩa tũrĩ no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, nĩ tũgwetha ũtongoria kana tũkwenda gũikara tũkĩhenagio? Ngwenda kũmwĩra twethe ũtongoria, no ũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũtarĩ na irumi, nĩ ũrĩa ũtarĩ na gũcambania, na nĩ ũrĩa ũtarĩ na rũmena, na nĩ ũrĩa ũtarĩ na marakara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Athomi ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a kanitha nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko kuona nĩcio irĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mambura ma arutwo kuonania taranda itiganĩte thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ wa Mbũi wa Icũgũ. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathomo thukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Kabete National Polytechnic Morris Nyakarengo anyitĩte mĩaya mateterithĩtie atĩ kothi cia moko nĩcio mwĩhoko wa mbeũ njĩthĩ amu thoko-inĩ ya mawĩra mũndũ ũhĩmbĩirie kothi ici nĩwe ũkoretwo akĩgunĩka. Kũratuĩka oho kũrĩ na mweke wa arutwo arĩa marĩkia gũthomera kothi tiganĩte kũhota kwĩyandĩka o ene na macũngĩrĩrio gũturĩra aruna ao mawĩra rĩrĩ wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ wĩhĩrĩire. Previously we used to go theoretical, but right now we do hands-on experience. So we have a curriculum which is modularized, where you have to come and we train you practically for 3 months. Then you exit to the Kenyan market, then you make yourself happy and also you make yourself self-employed. So it's not like previously where we had that you go for 3 years, then from there now you cannot operate anything. Thiĩ wĩke ũrĩa ũbundithĩtio, ĩka wĩrutĩire na ngoro ĩmwe, tondũ wathiĩ harĩa nja ũkũrorwo kĩrĩa ũreka, na tondũ nĩ ũgĩkĩte na cukuru ya Kabete nĩ ĩratũteithia nginya kuona attachment, kuona internship. Mũnini wake mũthikabu mũnene wa kanitha wa JCM Benson Gathogo akĩhinyĩrĩria bata wa aciari gwĩtĩkĩria ciana ciao kũiyũkia mĩeke ya kothi ici na makĩria gũtiganĩria meciria ma kothi cia moko gũkorwo irĩ cia andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Gũciarwo-inĩ kwa mwana ũhoti ũrĩa ũngĩ mwana ũcio enaguo thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ciana ciũĩ kũina, kũhũra ngita na maũndũ maya mothe rĩ nĩ matũmaga mwana erũgamĩrĩre tondũ kũrĩ aini makĩte makoroba, kũrĩ andũ a gũcora merũgamĩrĩre mũtũrĩre-inĩ nĩgetha tũhote encourage gĩthomo gĩa CBE na gĩthomo kĩu nĩkĩo kĩrahotithia ciana ici ona imwe kũingĩra thĩinĩ wa colleges ta ici cia polytechnic na technical courses makahota gwĩka gĩthomo gĩa TVET kĩrĩa gĩteithĩtie aciari aingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Franco Wahome ũrĩa nĩ mũrutwo wa civil engineering thukuru-inĩ ũyũ nĩkĩte rĩtana kũrĩ arutwo othe arĩa marathomera kothi cia moko gũcirutithia wĩra amu mĩeke nĩ kĩondo rita. Tweherie meciria marĩa tuonaga bundi tarĩ mũthĩni, plumber tarĩ mũthĩni, mũndũ wa gũtura thitima tarĩ mũthĩni, twĩcirĩrie na mwĩcirĩrie mũnene wa ũrĩa mwana ũcio angĩhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe nginya agakũra na ũgĩ ũrĩa egwĩkĩrwo nĩ gĩthomo gĩa CBE na courses cia TVET. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo wa Mbũi wa Icũgũ. Aikari a Delta itũra-inĩ rĩa Harambee Sacco gũkũ Nairobi nĩ matetete ikinya rĩa mũigithia kĩũmbe rĩa gwaka nyũmba cia ngoroba cia gũkomborithio na thengia wao gũkorwo na mawatho ma gũthingata waki wa nyũmba iria ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo itũra-inĩ rĩrĩ. Aikari aya maugĩte maraikara na haho nene kuona mũigithia ũyũ ararehe nyanake kũgitĩra mwaka ũyũ na nginyanagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maugĩte makoretwo makĩrutĩrwo mĩkana nĩ nyanake ici hĩndĩ o yothe mathi mwako-inĩ ũyũ. We have gone to court. There's a time court issued an order to stop. Then we have called NCA. They have come to site several times. The recent ones being on
31st October 2025, and then on Friday 7th, 11th on November. So despite NCA closing the site, the developer is still continuing to develop. Police have been coming to site, but they have never implemented the order of the court. Hey, sisi hata tukiulizwa tunatakaje tungesema iende chini. Wanafunga, hawasikizi chochote. Tumeenda mpaka kwa OCS Buruburu, walisema mpaka tuende kwa Ruto. Hakuna kitu tutafanya. Mwenyewe ndiye alitutukana hivyo. Alisema hata tukienda kwa Ruto hakuna kitu tutafanya. Sasa tunashangaa sheria gani tutakimbililia kama tunaenda Buruburu bado wanarudi wanajenga, tumeenda kote mpaka kwa City Council wanarudi wanajenga, tutakimbililia nani? We cannot have a person who is like, I don't know, he can't obey the court orders. He cannot obey the National Construction Authority. None of the government, even today, the residents have been fighting these guys since morning. You close the doors. He knocks the doors. They pass through the fences. We are wondering what is fighting with the ladies. We have videos. Haya, tugetigana na riboti yo, thirikari nĩ thingatĩtwo kũnyitagĩrĩra makambuni kũhĩtũkĩra ũheani wa mathomo ma kĩwonjoria makĩria megiĩ gwĩthaitĩra kumana na mogwati marĩa magũmagĩra biacara nyingĩ nĩguo kũnyitĩrĩra ahũri biacara hamwe na makambuni maingĩ kumana na thĩna ũyũ ũrĩa ũgũmĩire makambuni maingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa IRAD Stephen Gathai, onjoria aingĩ matikoragwo na ũgĩ wa gũthaitĩra biacara ciao hĩndĩ ĩrĩa mogwati meyumĩria mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa augĩte ũcũngĩrĩirie kũhingwo kwa makambuni maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. %70% of the businesses are closing shops before their 5th year of operation because of the risk that were evitable. But unfortunately, these businesses were not able to identify this risk before they became catastrophic to the business, which led to their closing. One of these, a very small fraud in a business could grow over time and cripple the business in terms of cash outflows in tunes of even millions, costing a lot of employment costs that are not attached to any outputs. So all these, especially now in the African context and even in Kenya, every year in Kenya there is a job demand of about 1 million jobs that need to be created. We have been talking about compliance risk, we have been talking about SOPs risk, we have been talking about market research risk, all of these things that you might not put a lot of thought into them, but if they accrue and they build up, they end up coming for your business. It's not one business that has closed down because KRA gave them a bill they couldn't foot. It's not one business that has gone down because of fraud and stealing. It's not one business that has gone down because the market moved and they never did. So all these are risks that every business is being exposed to on a daily basis. Tugacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Riboti yo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra nayo gaturumo mohoro maitũ mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkwenjera mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera ona cihanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ, ona thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Wangui wa Mwangi, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na mũthenya mũhoreru. TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Umako niki wagu ni gukora ukinyite guku thaa 4 kaithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria